Mweri wa kenda nĩguo bũrũri wa Kenya ũnyitanagĩra na mabũrũri mangĩ kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũrigĩrĩria ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo. Ona thengia wa kĩo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkĩrĩrwo ndeto-inĩ ĩno, ciĩko ici nĩ cikoretwo ikĩhĩrĩria na mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2008 na 2017 gũkũ bũrũri-inĩ, ciĩko ici nĩ ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana, na gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ kĩaya gũkorwo nĩ kĩambatĩrĩte ũna makĩria. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, andũ atano nĩ merutaga muoyo oro mũthenya na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ andũ ana nĩo merutaga muoyo oro mũthenya, na mweri ũgĩthira ithabu rĩrĩ rĩkoragwo rĩrũgamĩire andũ 120. Kaunti ya Kĩrĩnyaga mũndũ ũmwe nĩ erutaga muoyo oro mũthenya, nakuo kaunti-inĩ ya Mũrang'a andũ ana nĩ merutaga muoyo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. No hihi itũmi cia andũ kwĩruta muoyo nĩ irĩkũ? Susan Njagĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmeciria na arĩ na anja ya ndeto ĩno. Mwana rĩngĩ nĩ e thukuru akona ndara perform wega kĩrathi kũringana na ũrĩa aciari marenda kana kũringana na ũrĩa arutani ake marategemea egũkorwo agĩ perform. Ona ndara perform wega akona tondũ ndirahota kũ meet ũndũ ũrĩa metereire harĩ niĩ rĩ, kaba itarĩ ho. Ũndũ wa kũmakania makĩria nĩ ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire namba 114 gatagatĩ ka mabũrũri 175 marĩa makoragwo matongoretie ciĩko-inĩ cia kwĩruta muoyo. Rĩu korwo mwana wa kahĩĩ onake aheo gĩtĩo gĩake na right ciake, bũrũri no ũkorwo wagĩrĩte makĩria ma ũrĩa kũhana. Tũkambĩka ũthuthuria witũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa mbu ya andũ kwĩruta muoyo ĩkoretwo ĩkĩiguĩka na njĩra nene, na gũkũ tũkaranĩria na arĩa manorwo nĩ andũ ao na njĩra ta ĩno. Ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo hiũhe na ihenya tondũ ndĩrarĩ mũmbi. Thutha wa gũka ndĩrakora kũiyũire andũ, ndĩrerwo nyambe njikare thĩ. Ndĩrerwo mwanake nĩ eitire na arĩ nyũmba ehingĩire na thĩinĩ. Koguo aciari nĩ wega tũrũgame harĩa he haitũ, tũthiĩ na mbere kũrũgama na ciana citũ, tũma support maũndũ mothe socially, maũndũ mothe marabatarania o hamwe na kũmarera wega na njĩra ya ũngai. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte mũingĩ wa Murang'a o ũndũ ũmwe na atongoria na kĩmako kĩnene, kuona harĩ kiumia gũtiagaga ikuũ ta inya cia andũ kwĩruta muoyo. Na no nyende tũgĩe na introduction ya classes thĩinĩ wa mathukuru mothe nĩgetha before lessons kana ona after lessons andũ makamba makarĩrio. Tũgakunyĩrwo kamũhwa nĩ aciari aingĩ arĩa matanenda kũhũrwo mbica makiuga matukũ maya arutwo nĩ marombĩrĩrwo mbũĩ ya mathomo ti thukuru ti mũciĩ na hau aingĩ ao matirarĩkia wega. No we nĩ wakua, rĩu wagĩthikwo rĩ, weteithia na kĩ? Thĩinĩ wa thĩ yothe andũ 800,000 nĩ merutaga muoyo oro mwaka, kuonania harĩ sekondi 40 nĩ gũkoragwo na mũndũ weruta muoyo, na ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa kĩmabũrũri wa ũgima wa mwĩrĩ WHO. Nĩ ciĩko itigĩte aciari aingĩ o gwata atongoria gũtigwo magĩcũrania nĩ ha mũthũa warengeire igiri, gũkũ nginya ciana cia thukuru ituĩkĩte cia kwĩnyua mũgũ na kuongerera namba ya andũ arĩa makoretwo makĩruta muoyo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.